Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa kuongerera mũigana wa arigitani na atungati a arwaru itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Oho no ongereire atĩ kũrĩ na mũbango wa kuongerera ngari cia gũthaitĩra mogwati nĩguo gũtigĩrĩra motungata maya nĩ mahota gũkinyĩra mũingĩ oro na ihenya. Vile nilikuja tuliandika 34 nurses. Saa hizi tuko na mpango ya kuandika 30 nurses kwa sababu tunaona maisha ya watu wetu inategemea hawa wafanyikazi wanaitwa nurses. Na wakati wanajitolea usiku na mchana, wakiitwa usiku wanaamuka, wanaenda, wanasaidia wananchi. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Mawingu wodi-inĩ ya Gĩthioro thutha wa gũcerera bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩga kũhĩrwo nĩ nyũmba ya gũikara thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Heni Kĩnangobu na macũngĩrĩro, ciana igĩrĩ cia bamĩrĩ ĩyo cikĩhĩa na igĩkua kiumia gĩkĩ. The passing on of those children is not only the loss of this family but the loss of the community and the loss of the county at large. Our duty ni guka kunyitanira ta andu aitura andu aria makoretwo hamwe na Mary andu aruti a wira tuke tuheane macaka maitu tumere pole to tungiuria kiuria kiu beyond that ngagire twawe kiui muthi Ngai ni atuonete agatutigiria inyuĩ ta family na ekite kuringana na wendi wake. Ngai niwe mwene maundu mothe tondu nyumba ĩyo nĩ tũrĩte hau na ndĩrĩ yahĩa kuma rĩrĩa yagĩthondekirwo. Kahinda-inĩ rĩo kau gavana ũyũ ahinyĩrĩria atongoria a Nyandarua kũnyitana na muoroto wa kũhota gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire gũtarĩ gũthutũkania. Nimeleta MCAs wetu hawa pamoja na ndio mnaona tunaendelea vizuri tukiwa pamoja sababu ya umoja. Na mimi ninajua hiyo ndio kitu niliambiwa na watu ya Nyandarua. Badilisha, tumekupea kazi ili uweke wa viongozi wengine pamoja. Si ndio mlisema? Nyitete na gavana Nyandarua nĩ nyite ukite wega na ikio muraigwa gutiri haro Nyandarua ni mwe history ya Nyandarua ni haro kati wa roitu, lakini pale tupo sisi tukishikana na gavana na minister waziri hawa wako hapa ni turageria kunyitirira nigetha inyue wa mwatu heire wira mote kutumikirwo nigetha mukakiona maciaro kahinda gagikinya ga kurora thutha mwiro rutitwo. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.